kihunjio kiria utuhunjiirie wiki yo ethirite turarutanaga uhoro wa utugi na ndumirio nikitaithitie ngoro nyingi muno na andu ingi makanjira ni magunikite na ni mataithikite na makagia na hinya ngaiga ngumo na ugoci na gitio ni cia Jehova Ngai ona ni hoyagira nigetha ngahota gugwikirira na ni ngekirirwo ni roho mutheru amuona ni no roho mutheru undeithagia ti hinya wakwa ti ugi wakwa ti nie murutani muno ti nie muthomi muno no ni atiriri ihinda-ini riri Ngai akona ni kwagiririkiire uguo kuri nogo guikarite na hau turi ni tondu wa Ngai hakiri uguo andu a Ngai mutireke tucokerie Ngai witu ngatho Ngai uwi hinya Ngai mwene uhoti gwira atikiri orarite hwai ritwa ria Ngai rirogocwo tikiri oranyuite gitumite okinyaririe ihinda riri wina thayu ti uri ororire mauru ona kana uri ororire mogwati no ni ati ni kuri wira ukoragwo urutitwo ni Jehova Ngai hitho-ini ni kuri wira urutagwo ni Ngai nigetha yo kinyanirie na thayu nigetha nie kinyanirie na thayu undu ngireke nguririkanie na nguongerere tutituraga muo tondu wa gwitwa itha wa fulani kana nyina wa fulani uguo witagwo no reke nguririkanie undu umwe uturaga muoyo tondu Ngai kwina wira atari arikia thiine waku na ni wega umenya wira ucio nigetha urute tondu hari ukarikiria wira ti wa ureri ona ti wa maundu maria mothe twikaga gatagati-ini ka ureri noguo twitagwo nani noguo twetagwo nyina wa nganiari ni kurikiria gitumaga tuture muoyo amu Musa ndaturite muoyo tondu wa ciana ciake na andu aria manatura matianatura tondu wa ciana ciao no ni manatura muoyo na haria manerirwo hindi ro gakinya kirima-ini kia Herobu kana hau niho ngarikiria na hau niho ngakwera hau niho nganengera Joshua tungati uguo Ngai niatite utungati thiine wa mundu uria ehokeire na kuona ni uguo ri ona yo kiri na wira wa Ngai thiine waku tutiarahukei o haria hothe urerorera haria hothe ure kinyirwo ni ndumiriri no wire Ngai ndeithia gugutungatira nie ndeithia uikara ta wendo waku ndeithia kumenya uria wendaga na nie ndeithia uria wendaga njike riu ndina hinya na riu ndina nyama njigu mutireke tucokerie Ngai witu ngatho Jehova Ngai we uturaga tene na tene muthamaki wa tha na wa thayu nitwoka mbere yaku na mbere ya muruguo gwata mbere roho mutheru na araika Jehova tugwitigirite na ritigira inene na ria mwanya na ria magegania Jehova tondu niwetikira tukinyaniria muthenya wa umuthi ithe witu muthamaki tutiura twikite wega Jehova Ngai ona tira twikite maundu ma uthingu maitho-ini maku amuthingu waku Jehova ndungihota gutaririka mwathani ni uthingu wa magegania athuri aria 20 na megite-ini giaku kia uthamaki maigaga guthera niwe Jehova Ngai mutura muoyo Jehova Ngai we uturaga tene na tene athuri ane matoretie no mandiko matwiraga ati marutaga thumbi ciao magakwinamirira magakwira guthera niwe Jehova urotura tene na tene mwathani na ithuĩ twĩgũkũ Jehova Ngai mutura muoyo maundu maria tuonaga matumaga tuthuke wega-ini waku mwathani maundu maria tuigua mangĩ maturutaga harĩ we Jehova maundu maria twĩciragia mangĩ matunyihanyihagiria wega waku mwathani amu ti maundu mothe twĩciragia magukenagia Jehova ti maundu mothe tuonaga na maitho maya magukenagia mwathani ti maundu mothe tuiguaga Jehova magũteithagia ĩndĩ Jehova Ngai we uturaga tene na tene mwathani uturĩtio ũrĩ mutheru uturite wi mwihokeku ithuĩ twanaga guthera tawe ithuĩ twanaga kwihokeka toria wendaga ĩndĩ Jehova Ngai we uturaga tene na tene mwathani ni tondu wa gĩkuũ kĩa mũrũguo Jesu gĩa na ũhoro wa gũka na gũthuthuria ngoro citũ nigetha ũtũthambie na thakame ĩno ĩna hinya nigetha ũtũthambie na thakame ĩno njigu wata mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai mutura muoyo kĩrĩria gũtũtheria mũthamaki mwega kĩrĩria gũtũtheria mũthamaki wa riri kĩrĩria gũtũtheria muthamaki wa thayu thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo wa Nazarethi theria ngoro citu na theria meciria maitu nigetha Jehova twagirire mbere yaku rucini rwa umuthi theria tonua twitu Jehova Ngai mutura muoyo nigetha twagirire gukugweta na ritwa riri hinya na ritwa riri rituraga thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo theria mato maitu Jehova rucini rwa umuthi nigetha twagirire gukuigua Jehova Ngai we uturaga tene na tene mwathani theria maitho
maitå Jehova Ngai nigetha twagĩrĩre kuona hinya waku na ũnene waku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo wa Nazarethi. Jehova nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩu rĩaku Jehova Ngai mũtũũra muoyo, nĩ twakũnenehia mũthamaki wa riri na wa thayũ, twĩ muoyo nĩ tondũ waku Mwathani, ti kĩrĩa tũrĩaga ti kĩrĩa tũnyuaga Mwathani, ĩndĩ nĩ hinya na ũhoti na ũnene waku Mwathani. Amũkĩra ngumo na ũgooci na gĩtĩo nĩ tondũ nĩ ciaku Ngai. Rathima studio na rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani, gũkũ kwa Njata TV na Njata FM mũthamaki mwega, na to thĩinĩ wa tabarĩra ĩno Mwathani, nginya thĩinĩ wa tabarĩra iria ciothe cikũrũmĩrĩra, reke roho waku athamake, reke hinya waku ũthamake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo wa Nazarethi. Ũyũ wokĩra na hingũrĩra Njata TV Mwathani, akwĩrĩgĩrĩire na kwendete nendete kiugo gĩaku Ngai, aya me bũrũri wa Kenya na aya me bũrũri wa kũraihu, rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova Ngai mũtũũra muoyo, twagũcokeria ngatho tondũ nĩ wagĩrĩire, twagũcokeria ngatho tondũ wa magegania. Angĩ nĩ marĩ na mathĩna matiganĩte Mwathani, angĩ no korwo matirarĩte mena thayũ, no ĩndĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova, kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku mũthamaki wa riri na wa thayũ, nĩ tũraria hinya waku Mwathani, nĩ tũraria wega waku Jehova Ngai, nĩ tũraria kĩrathimo gĩaku Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo wa Nazarethi. Maratwĩrorera mabũrũri ma kũraihu na Amerika na kũrĩa kũngĩ, Finland mũthamaki wa thayũ, Jehova Ngai maririkane Mwathani, meke maũndũ ma ũtugi na ma thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Na ithuothe hamwe nao na aya mũthamaki matwĩroreire Mwathani, Jehova nĩ twambararia bũrũri wa Kenya moko-inĩ maku Ngai witũ, nĩ twagũthaitha nĩgetha guoko gwaku gũikara igũrũ ritũ Jehova Ngai witũ, nĩ twagũthathaia nĩ tondũ we no warĩ kuo Ngai witũ, nĩ twagũthathaia tondũ no ũmũthĩ wĩ kuo Ngai witũ, nĩ twagũtĩĩa tondũ no ũgũkorwo ũrĩ kuo Mwathani. Bũrũri ũyũ nĩguo watũmire tũgĩe kuo Jehova Ngai, maithe maitũ nĩkuo matũrĩte mũthamaki wa thayũ, na rĩu Jehova nginya maithe maitũ ma kĩroho no kuo marĩ Jehova, na rĩu nĩ ithuĩ rekete tũgĩe kwa ihinda rĩrĩ Mwathani. Rĩu Jehova Ngai nĩ twatira maitho maitũ na kũrĩwe, nĩwe mwĩhoko na nĩwe kĩrĩgĩrĩro mũthamaki wa thayũ. Guoko gwaku Jehova kũrĩ igũrũ ritũ twĩna thayũ, guoko gwaku kũrĩ igũrũ ritũ tũrĩ atoria, guoko gwaku kũrĩ igũrũ ritũ twĩna ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Twaririkana kaunti ciothe 47 iria ciĩtanĩtio rungu rwa bũrũri ũyũ, twaciga rungu rwa guoko gwaku Mwathani, twaciga rungu rwa hinya waku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Thamakĩra ndũrĩrĩ ciothe Mwathani ciĩtanĩtio na bũrũri ũyũ Mwathani, twahoya roho waku amathamakĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo wa Nazarethi. Jehova Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa harĩa tũrĩ Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ twakwĩra nĩ wega na nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩ gũkorwo twĩna Kenya na twĩna thayũ nginya hau tũkinyĩte Mwathani, tũrĩ o makĩria ma hotani, tũrĩ o makĩria ma toria, twagũtĩĩa na twakũnenehia Jehova. Ndũngĩthengio nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo rũcio rwaku Ngai, amũrũ we wĩ kuo nawe wĩ kuo rũcio Mwathani. Tũrakiuga rũcio rwa Kenya rwĩ moko-inĩ maku, tũrakiuga rũcio rwa bũrũri rwĩ moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Kĩrĩa tũrarega nĩ mahinya na maroho na mothamaki marĩa mokaga gũthũkia thayũ, marĩa mokaga kunjuga bũrũri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Nĩ tondũ nĩ tũgwĩtĩkĩtie Jehova, mana marĩ hoetwo nĩ mũndũ wothe harĩa arahoera Jehova, tũrwĩtĩkĩrĩka nĩwe Mwathani. Thũkangia wĩra wothe wa mũcukani, thũkangia wĩra wothe ũtoimaga na kũrĩ we, thũkangia mĩbango yothe ĩtarĩ ya gũthondeka Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Hamwe na uguo Jehova nyitĩrĩra mũthamaki witũ Ngai, kuona no mũthamakĩire Jehova no gatũma ngoro yake agĩe na hinya na ĩgĩe na thayũ. Deputy President mũthamaki wa thayũ, Governor itũ mũthamaki mwega, Members of Parliament mũthamaki wa thayũ, kũndũ guothe nĩ kũgĩe na thayũ rĩu Jehova, nĩ tondũ wa gũkwĩhoka, nĩ tondũ wa gũkwĩrĩgĩrĩra wega waku nĩ ũtũthamakĩre Ngai. Ririkana atungatĩri othe kũrĩa marĩ mũthamaki wa thayũ, rũcinĩ rwega cemania na ngoro ciao Mwathani, rũcinĩ rwega cemania na mabataro mao Mwathani, rũcinĩ rwega cemania na mahoya mao Mwathani. Nĩ wĩra mũritũ marutaga Jehova Ngai gũtongoria na gũthamakĩra andũ aku, ĩndĩ hinya na ũhoti na ũthamaki irĩ moko-inĩ maku. Na tondũ nĩ twanjĩrĩria wiki ĩngĩ Mwathani, twamĩiga moko-inĩ maku Jehova, kĩanjĩrĩria kĩa ũmũthĩ twamĩrathĩra kĩrathimo, twamĩrathĩra thayũ, twamĩrathĩra ũhotani, twamĩrathĩra ũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Weka ũguo nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩcokia ngatho nĩ kĩu gĩothe
giothe kirahitukia wiki irathirire na ngoro icio ciothe iragunĩkire na irateithĩkire nĩ hinya waku gũtirĩ ngumo ona ĩmwe ngĩtuĩka yakwa oya ngumo yothe Mwathani oya ũgoci wothe rĩu Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu kerekeria rũrĩmĩ rũrũ rwakwa thĩinĩ wa ciugo ciĩ muoyo kerekeria rũrĩmĩ rwakwa thĩinĩ wa ciugo ciĩ na hinya kerekeria rũrĩmĩ rwakwa thĩinĩ wa ciugo ciĩ na ũhoro wa kwĩkĩra na hinya Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu na kĩrĩa ũrĩtwo nĩ thayũ kana kũndũ kũrarĩte mũrimũ Mwathani angĩ maratwĩrorera me thibitarĩ angĩ me mĩciĩ Mwathani angĩ mathĩna ma mawĩra na angĩ maũndũ matiganĩte Jehova rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twaria hinya waku Ngai na tondũ hinya waku nĩ wa magegania nĩ ũthiaga mbere hinya waku nĩ ũthiaga thutha hinya waku nĩ ũthiaga mwena na mwena nĩ ũthiaga na igũrũ na thĩ kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe kinyĩrĩra o mũndũ na mabataro make tondu wi Ngai weka uguo muthamaki mwega na muigua tha ngumo na ugoci na gitio irogucokerera thiini wa ritwa rina hinya thiini wa ritwa riri muoyo thiini wa ritwa ria toririe gikuo na kwa ngoma ria Jesu Kristo wa Nazarethi we muthamaki wa riri na wa thayo na ithuothe tuge amen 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 hallelujah. Ngai tu aromurathima na Ngai tu aromwika wega we wokera na Njata TV utheri wa ruriri ni wega guthathayagia Ngai ni wega kunagira Ngai handu ni wega kwiraga Ngai ni wega Daudi akiuga kiumbe giothe kimihumu na kiugo giki ni njokagira muno tondu mbirira-ini gutiri ugoci wonekaga mbirira-ini gutiri guthathaia Ngai mbirira-ini gutiri igongona ringi rietereirwo no ni ati thaburi 150 yugaga kiumbe giothe kimihumu nikigoce Jehova kiumbe oro giothe kiri mihumu nyoni ciukagira tene igathathaia Ngai wacio nawe tondu Ngai ni akuhete mihumu turawoneire Ngai handu Ngai tu aramurathima na Ngai tu aramwika wega nitwakingira wiki ingi na tondu wa Ngai turi ahotani na turi atoria muthenya wa umuthi nitukuingira thiini wa kiugo kia Ngai na tukuingira thiini wa kiugo gitagwo mwihitwa Mwathani arogocwo hallelujah ndukuga amen sorry ni waiga Ngai arokurathima na arogwika wega ni maundu maingi twana korwo twina mwandu wa Ngai megie mwihitwa na ni maita maingi twana hita na ndu mehna hita me thina-ini ati Ngai ungikana ndathima Ngai ungikana njeka undu muna na ni ngagwika undu muna no hindiria undu ucio warikia gwikwo we ukahana ta wanyihanyihirwo ni undu uria waigite ni ugeka ni undu uria werite Ngai ungikanjika undu muna ni ngagwikira mihitwa ni ya mithemba mingi umuthi ni kwarira ndenda kwarira kiugo kia mwihitwa mundu wa Ngai ni tondu ni kuri mihitwa nginya twihitaga andu a Ngai ya uhonokio tondu cio ni mwihitwa mbere ya Ngai na hindi wehita mwihitwa ni ndahonoka ni ndetikira Mwathani Ngai nake nyaikurukaga na iguru ni kuri oira ukaga na ni kuri araika maikurukaga nigetha matuike aira aigongona riu watikirira kana mwihitwa ucio wetikirira wa uhonokio mwihitwa niki mwihitwa ni undu tarabocwo kuga no ureyugira na ngoro yaku ungibocwo uge undu ucio ti mwihitwa ungibocwo uge undu utari ngoro-ini yaku ucio ti mwihitwa no ndenda kwaria mwihitwa uria mundu akenaga na kana aragia hindi iria ena thayo kana hindi iria arakarite muno kana hindi iria uritwo ni hinya kana hindi iria uritwo ni thayo ona kana hindi iria wina thayo to no wihite wiruwa-ini na no wihite wigikano-ini ritwa ria Ngai rirogocwo Bwana asifiwe no wihita wigikana-ini uge ati tondu Ngai ma ni wanjika undu muna na ni ngwika undu muna no ni atiriri waikara ngari hihi ni ukinyagira kuhingia mwihitwa ucio hihi Jehova Ngai ni akoragwo hindi oraria na uhuthuri hihi Jehova Ngai ni akoragwo hamwe na ciugo icio Ngai ungikana ndathima ni ngeka undu muna Ngai ungikana njika maundu maya ni ngagwika ni ngakugurira giti gia kanitha ni ngagwikira undu thiini wa nyumba ya Ngai maundu macio waragia na uhuthuri ndenda gukumenyithia umuthi ni wega tuthathaurwo wega ni roho wa Ngai ni wega Jehova Ngai nake twiguuririe tondu ndirakwira ti ni murutani muno no ni roho wa Ngai tuhoyaga na Ngai witikira njikarira giti giki umuthi nigetha tugayanire twenyuranire ritwa ria Ngai rigocwo ngumo na ugoci ni kwi Ngai uguo ni kuri na mihitwa mingi andu mehitaga no ni tukinyaga handu tukehita tari oro uguo oitheru
Ona kana tukeheta nigetha twihite, ona kana tukoiga nigetha tuge, ona kana tukoiga nigetha tukenie andu. No ni atiriri mundu wa Ngai, ni ngwenda gukuririkania umuthi undu wothe ugaga na kanua gaku, undu wothe waragia na rurimi rwaku, undu wothe wehitire ni ugeka, ni ukoragwo rithire mbere ya Ngai. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Ugo ni kuri mihitwa twihitaga ni tondu wa uhonokio, ni kuri mihitwa ingi twihitaga mahinda maria tukuhikania na mwana mundu ekuhikania ati ni ndagutua wakwa, ni gutura ngumenyereire, ni gutura ngwendete, na ni cokete gatharuka na igatuika ya kunina andu aingi na micii mingi, tondu mihitwa iyo ni yakinyire handu uria yanyititwo, uria yehitagwo muthenya uria wehitaga nduonete uritu uria ugoka, nduonete thina uria ugoka, na mwihitwa nduramaka, na mwihitwa ndumakaga ni thina uria ugoka, tati uria wehitire ni guturwo menyereire. Muhunjia arenda kuga ati umuthi ndenda kuga mihitwa iria twehitire, mihitwa uria wehitire mundu wa Ngai, kana ni mwihitwa wehitire wa uhonokio, ni uthiete na mbere kuumenyerera, ni uthiete na mbere kuuturia, tondu mwihitwa ni kuri mwihitwa wa mundu na mundu na niguthii na mbere kuga uguo, no mihitwa ino yothe nigetha ikinyarire ri ni kuri igongona, ni kana ni kuri maitho ma Ngai makoragwo macuthiriirie. Na nikio Paulo erire Timotheo, hindi ria wahonokaga tura menyereirie uhoro ucio, tondu kwari na aira aingi na makiria amwe ri mari hitho-ini, tondu mari araika Ngai ona korwo ndwamonire. We wonire athuri, we wonire andu aria mari igongona-ini riaku, no ni kuri mihitwa yambatire giikara mbere ya Ngai, na ni turaga yumitwo thutha ni Ngai, tondu kiandiki kia Ngai gitithengaga tondu we wa guthengia. Halo, kiandiki kia Ngai gitithengaga tondu we ni wathengia, kiandiki kia Ngai gitithengaga tondu we ni warakara, kiandiki kia Ngai giti kana mwihitwa uria wehitire Ngai ari muira ndangithengia tondu we ni wericuku. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Uguo ni wega tumenye wega na tukuranage wega ati mundu uria yothe arehita na we wihitite ni hinda riaku ria gutengerania na mwihitwa gwithina na gutari gukiririria gweterera, tondu Jehova Ngai ari iguru ni atwikire muira. No urakare ume thiini wa mwihitwa, no urakare uga na ndikenda uhoro ucio, wageria kwirwo ni wehitio koiga hatirĩ na thina, nie ndimakaga, no ni atiriri iguru ri gutaragwo atia, iguru ri kwiragwo atia mundu wa Ngai. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Mihitwa ni ya mithemba mingi, no wihite ni ngeka Ngai andathima, ni ngeka undu muna, ni ngagurira kia kanitha, ni ngaheana mugunda, ni ngaheana maundu ma mothe twihitaga, na mangi ni twihitaga riria twi thina-ini. Na nikio rucini rwa umuthi ni ngukwira ndukanahite no ndu wi gikeno-ini, tondu hindi ya gikeno kingihana ta kirathira no hane torariganirwo torathengera mwihitwa uria. No ndukanahite no ndu riria urakarite, riria urakarite yani no no gwa narakara ni oguo hindi wahiukiritwo ndukanahite no ndu, tondu marakara maria no mathenge, na marikia guthenga ndungihota gucoka kuikara thiini wa mwihitwa uria. Uguo ni wega gutigagiria Ngai handu maundu-ini mari mothe. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Ni kuri na mwihitwa wathire nengera muthenya muna itigakinyia hwaini, tuonaga tari itheru, ona tuonaga tari undu wa kawaida. No reke ndimwire maundu maria twaragia na tunua tutu na maundu maria waragia na ngoro yaku, iguru ni kuri Ngai, na niguo tuhuthirie nengera muthenya muna itigakinyia hwaini, ona ngitukandika, ona ngitugasaini, tondu ringi uria kunengera no uria uranengera ndurona kwina wihokeku muiganu. Ni umenya niki gituma andu mwa iratathi mandikanire. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Ni tondu wakwaga kwihokeka, wakwaga gukinyanira maithe maitu mamatuko matane maguka maitu. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Mari mehokeku. Uguo nonaga mundu uyu erandikwo mugunda na ni akanengera muru wa nyina, no tondu wa matuko ma mathina maria makwaga kwihokeka na kwaga kumenyerera mihitwa, wehokerwo ndu wehokona tari waku we mwene nigetha witeithie, tondu twi matuko-ini mena thina, twi matuko-ini mena ugwati, twi matuko-ini ma kwiyenda, twi matuko-ini ma andu endi mbia, twi matuko-ini ma andu egathi, tutiramakio ni mihitwa iria twehitire. Ritwa ria Ngai rirogocwo.
no reke nguririkanie undu umwe no ugie na ithero no wiricukwo no kwa Ngai gutikoragwo na ithero na kwa Ngai gutiri kwiricukwo turi hamwe mundu wa Ngai kaba nguhema iria roho wa Ngai andeithitie ritwa ria Ngai rirogocwo ni kuri na mihitwa ya uira okaga nie ndariho ndahita ndoiga haleluya nuko ya kirikaniro giki uko ya Biblia eno uko iga ndahita ndoiga nigetha weteithie ndagikeo nigetha honokie mundu ndagikeo no ukimenyaga thiini waku uguo tiguo kwari no uguo tiguo waikarite wetigire cira uria ugoka thengi uria uriho riu amen tondu ria ugoka ndukahota kwiruta tondu Ngai ni athire nginya uira wa maheni ni maita maigana twanehita ni maita maigana Ngai ndatuiguire tha tondu Ngai ti toria Ngai ndanyihanyihagirwo ni hinya wake Ngai ndanyihagirwo ni ungai wake ithio ni ithu tuthia tugicenjagio ni maundu maya na tugicenjagio ni maria mangi no umuthire kai tura tugia na ihinda ria o mundu guikara hari Ngai wena nyumba yaku wena ngoro yaku wena muturira waku wena meciria maku kuyuria enie na Ngai waku ari ni tondu gutiri mundu tari mwihitwa wake ugenia hetire oyo ugenia hetire oyo ugenia hetete wahiki ugenia hetete mehitwa ni meigi ritwa ria Ngai rirogocwo na ni atiriri ucio wothe no ira na no mehitwa tuthia tukehita hatire ngurania uguona goke ya Biblia igotini kana haria hothe wanarugama ukauga ndehita na Ngai ona riria uga otoria Ngai aturaga muoyo nie ucio wari mwihitwa ritwa ria Ngai rirogocwo ona ria twonaga twathura amabunge maitu ona gavana iturathurie marathie marehita ona cio no mwihitwa na ndiaingira thiini wa maundu mathi ndenda kuga atiriri iguru ni kuri maitho iguru ni kuri matu maturaga mathikagiriria ciugo iria waragia na kanua gaku iguru ni kuri maitho maturaga macuthagiriria ciugo iria waragia na rurimi rwaku kana maundu maria utuaga na ngoro yaku ritwa ria Ngai rirogocwo ni kuri umwihitwa wi thina-ini ati Ngai ungikadathima na nyumba eno yakwa Ngai ungikadathima na ciana ici ciakwa Ngai ungikadathima na muturire unduraga wa thina ungikajika undu muna nie ngatura ngutungatagira Ngai ritwa ria Ngai rirogocwo na Ngai arondeithia na Ngai arotuteithia ona araguteithia amen ni tondu nie hindi ndaturite na thina gwaria wakwa na ndikwigathiriria no ni kuri na undu nderaga Ngai hindi ri ukanduta thiini wa thina uyu Jehova Ngai ndahoya undu umwe ngatura ngutungatagira ngatura ndutaga aingi thina-ini toguo wanduta thina-ini na njira igongona uguo ngigaya kindu gia kwiririria ngigaya kindu gia kwenda gutura na nie njikaga toria ndorire Ngai anjika Ngai agigikinyaniria riu ndiri o mwihitwa-ini Mwathani arogocwo ndiri o mwihitwa-ini tondu Ngai no ikaragia mwihitwa o mundu ni ari ngurumo iria arutirwo o mundu na ni kuge Mwathani atuteithia ni tugukinya hindi twarie kuria warutirwo tondu tutimete ora nyonera tiho ndokirira ni kuri kundu ndutitwo ni kuri kundu urutitwo hau tiho wari miaka 10 mithiru hau tiho wari miaka 20 mithiru Ngai ni agututeithia twari uhoro wa kurutwo no ni atiriri o muthi turaria uhoro wa mwihitwa twanakorwo ngurumo-ini cia mathina twanakorwo ngurumo-ini cia wagi twanakorwo ngurumo-ini cia kuhuta twanakorwo ngurumo-ini cia kunyota twanakorwo ngurumo-ini cia kwaga gia kwihumba twanakorwo ngurumo-ini cia kwaga thayu andurona kindu kiruta ngurumo ya kwaga thayu Ngai arotuteithia no ni atiriri ukiuga Ngai ungikadathima Ngai ungikanandirikana Ngai ungikananjika maundu maya ni ngaturwa ngutungatagira thina ni uyu ni uturitie ni uturagia maundu macio wanaria na Ngai itu arokurathima ukiona kinya andu akauga Ngai ungikadathima ni ngatura ngurutagira gicunje wona wahe wira na harake haguteme na waigua ta wagurario ri wega ni gutungatira Ngai Ngai ungikanandathima ngatura ngutungatagira gicunje ngatura ndathimaga kanitha waku ngatura njikaga maundu mana na macio mothe ni umarumirire nituguthie na mbere tukiguaga uhoro wa mihitwa mundu anahita nginya hindi ingi murwaru Mwathani ungikana honia Mwathani ni wendera haleluya ngatura nyumba-ini yaku Ngai ayuhaga thiini wa mwihitwa wothe wehita
na undu wa Ngai gukorwo ariho Ngai ni atengagira akahingia mwihitwa ucio nigetha eterere we Ngai yani ende wahita mwihitwa uyu hai uhagia Ngai gwika nake Ngai oka ekari ageterera riu we uria wehitite nigetha wike ritwa ria Ngai rirogocwo uguo ni wega andu a Ngai tuture tumenyagirira tuture o mundu tondu Ngai ndagacenjagio ni maundu na Ngai ndacenjagio ni yundu ritwa ria Ngai rirogocwo hamwe na uguo ri tutigithe thiini wa ibuku ria gucokerithia maathani na ni wega ni tondu inyu muradumira ndumiriri 0701 17 17 17 Ngai arokurathima dumira ndumiriri yaku na njira nguhi na beo kianda wa TV yaku 0701 17 17 17 nigetha tuigire thiini wa mihitwa ritwa ria Ngai rirogocwo ndutiga kurora ucio ngianjia kwirora tondu kwi kihunjagia kana ndukaruta no kuga ucio ni ngania umuthi na wiki ino tiga kuona ucio ngi amba withuthuria we mwenyewe amba wirore we na ngoro yaku withime na Ngai tondu mwini wa rwimbo akinire atiriri na riu ni murui ni tuine ratiri ya maya gwi ithima ni ngoro yaku wona waga kwirigwo withime omenye kana niguo ro mutheru agutaraga ni ndwithime we mwenyewe tondu Ngai witu ni Ngai ne gutura ari Ngai ni tutiga kuhaka kigo maguta kana gwitenderia ni tukiaria ria kiri o mundu ethime rita riake maundu matwikaga mahuthu maundu matwaragia no huthu macoka gutwika ni thina thuthaini macoka gutwika ni maragutengeria na ria mundu aratengerio ni maundu macio ndaririkanaga kuria hitete na akiaga kuhingia no maita maingi tutangagira kuona ngoma ha hena roho muru rahingisha ha hena ngoma irahingisha weri ni urihingitie ni wanahingia maundu maria wanakorwo ukiaria gucokerithia maathani 23 gucokerithia maathani 23 turutie muraini wa 21 ritwa ria Ngai rirogocwo humburia yaku na wandike we wandikaga na Ngai tu arokurathima kio ke Ngai kiraiga atiriri ni gucokerithia maathani 23 na twi muraini wa 21 nigetha tuthie na mbere kuigua kumenya gutaukwo uhoro wa mihitwa kio ke Ngai kiraiga atiriri hindira ukahita muhitwa ukonie Jehova Ngai waku ri hagekirwo koma kiugo gwa kiugo hindiria ukahita muhitwa ukonie Jehova Ngai waku uguo maundu mangi tuhita tukiraga Ngai andeithia gutura ndiriona Ngai andeithia gutura njikaga undu muna Ngai andeithia ni ndohithanio na mutumia uyu Ngai andeithia ni ndohithanio na mwanake uyu ni atiriri ni mihitwa igana atia thukanite ni maundu maigana atia mathukanite tondu wa andu guthukania mihitwa tondu nake Saitani ni ingirite athukia mihitwa no ni atiriri umuthi kio kiraturirikania atia hindira ukahita muhitwa ukonie Jehova Ngai waku ri ndukanacoke kugia na thiaya waku uhingia amen hindi ukahita muhitwa ukonie Jehova Ngai waku hoyaga Ngai muno riragira Ngai muno ni tondu heroho ukaga nigetha gwikire thiaya wako hingia muhitwa uria woigire ni ukahingia na nikio Musa araririo ni Ngai akiratera andu aya akwa toguo Ngai arandirikania tarikinyiriria andu aya akwa ndumiriri we mukira ndumiriri hindi ukahita muhitwa ndukanagia na thiaya wako uhingia ritwa ria Ngai rirogocwo nigukorwo Jehova Ngai waku ndari hingo atagakuria undu ucio amen kwitwa andu afosirwo ni mundu wihite no Jehova ni aiguire ari iguru ndukanagia na thiaya wako uhingia nigukorwo Jehova Ngai waku ndari hindi atagakuria undu ucio ritwa ria Ngai rirogocwo ti Ngai wocio ngi ni Ngai waku ndari hindi atagakuria uhoro ucio ritwa ria Ngai rirogocwo naguo undu ucio hihi wahota gutwika wihia hariwe niwe wehitire ukigia na thiaya wako hingia naguo undu ucio ugitwika tari wihia hariwe ti hari Ngai tondu Ngai ndakwenda kutiwe Ngai wakwirire wihite we niwe wakenire we niwe wonire thina we ruo-ini we murimo-ini
we thĩna-inĩ, we kĩeha-inĩ, we kũhotwo-inĩ, ũkiuga Ngai ũngĩkanahotanĩra nĩngeka ũndũ mũna. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. No hĩndĩ ya maũndũ magĩra, hĩndĩ ya twĩ thĩna-inĩ, maũndũ moka magĩra, wagĩa na maũndũ ona wakĩria marĩa weciragia, tondũ kwĩ maũndũ twanakorwo twĩna thĩna mũno makĩria, na he maũndũ ũmũthĩ wĩkĩirwo ona wehũgũra ũkoria noni, nona ngĩũria noni, Mwathani arogocwo, noni, tondũ wa kũrĩa ndanahĩtũkĩra, tondũ wa marĩa ndanona, tondũ wa na marĩa ndanagerera, no Ngai ndarĩ atĩra kũnginyĩrĩria wega wake, Ngai ndarĩ atĩra gũgũkinyĩrĩria wega wake. We mũndũ wa Ngai, mũthenya wa ũmũthĩ, ihinda-inĩ rĩrĩ andũ a Ngai, we ũrĩa atĩrĩrĩ, tondũ Ngai nĩandutĩte kũu guothe andutĩte rĩ, tondũ nĩanginyĩrĩirie ũguo wothe anginyĩrĩirie rĩ, hihi rĩ nĩndũrĩtie, nĩmenyereire nigetha ndikanoneke ndĩmwĩhia maitho-inĩ ma Ngai. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũkehĩta we mwenyewe nĩ tondũ ũrĩa ũkona kwagĩrĩire, nĩ tondũ ũrĩa wanakorwo na maũndũ marĩa managũkora, wĩhĩte o ũcio wehĩta ndũkanagĩa thia wa kũũhingia. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩgũkorwo Jehova Ngai waku ndarĩ hingo atagakũria ũndũ ũcio. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa twehĩta, Jehova Ngai nĩakoragwo arĩ matũ make mahingũkĩte, kaĩ akĩiguĩrĩire kũ? Kagoka gũkũria nĩkĩ? Aroka gũkũria tondũ hĩndĩ ĩrĩa wehĩtaga, Ngai nĩatuĩkire mũira arĩ igũrũ, arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki, araika ake nĩ marĩ ho nĩgetha mandĩke na ũndũ ũcio ũgĩtũũra mbere ya Ngai. Hakinya hau Ngai arotũteithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ. Tha cia Ngai irotũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ. Nĩguo ũndũ ũcio hihi wahota gũtuĩka wĩhia harĩ we, na ũngĩaga kũũhingia ũkoneka ũrĩ wĩhia. Kĩo gĩathiĩ na mbere koiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ ũngĩaga kwĩhĩta mwĩhĩtwa rĩ, ũndũ ũcio ndũngĩtũma wonwo ta wĩhĩtie. Ũngĩaga kwĩhĩta, we wage kwĩhĩta rĩ, ndũngĩoneka maitho-inĩ ma Ngai ta wĩhĩtie. No nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa watonyirio ũhiki-inĩ rĩ, rĩrĩa wanatonya kĩrathimo-inĩ rĩ, ndathiĩ kũna Ngai andathima rĩ, ndakinya thĩinĩ wa ũndũ mũna Ngai andathima rĩ, ndaiga wĩra mũna Ngai andathima rĩ, nĩnganyitĩrĩra mwana wa ndigwa, nĩnganyitĩrĩra mwana wa ngoriai. Andũ manerĩra Ngai maũndũ, we andũ manerĩra Ngai maũndũ nĩgetha maume thĩinĩ wa kĩnyamarĩko. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩigana manahingia maũndũ marĩa merĩire Ngai rĩrĩa moimire thĩna-inĩ ũrĩa, rĩrĩa moimire maũndũ-inĩ marĩa mothe moimire thĩinĩ wamo. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũngĩaga kwĩhĩta ndũngĩoneka ta wĩhĩtie. Ũndũ ũrĩa mũraini wa 22, ũndũ ũrĩa warĩtie ũkoima kanua-inĩ gaku rĩ, nĩ ũkaũmenyerera. Ũndũ ũrĩa warĩtie ti ũrĩa wabocirwo uge tondũ ndũngĩkĩnanĩkanaga mwĩhĩtwa ti ũndũ mũndũ eragwo wĩhĩte, nĩ ũndũ wa we atĩ nĩ ngũtũũra harĩ Ngai ũkĩhĩta mĩhĩtwa ya ũhonokio. Mwathani ndĩgũtungatagĩra, Mwathani ngũtũũra ndĩ mbere yaku. Nĩ ũtũũrĩtie kana nĩ wahũthirie kana nĩ wathengirie mĩhĩtwa ĩrĩa wehĩtire. Kana ũigire na ngoro yaku niĩ ndahonoka na ndatua itua, kana wathire kwĩ mũtungatĩri, ĩyo no mĩhĩtwa. Kwarĩ na araika, kwarĩ na roho wa Ngai, kwarĩ na Ngai we mwene wokĩte nĩgetha aikarie mĩhĩtwa ĩyo. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩ ũmĩtũrĩtie hĩndĩ ĩrĩa ũkeheta kuga ũndũ ũrĩa warĩtie. Taika tũcokere hau. Ũndũ ũrĩa warĩtie ũkoima kanua gaku rĩ, nĩ ũkaũmenyerera. Nĩ maandĩko ma Ngai. Ũndũ ũrĩa warĩtie ũkoima kanua-inĩ gaku nĩ ũkaũmenyerera. Maũndũ macio waragia makoima kanua-inĩ gaku mamenyagĩrĩra mũno makĩria, tondũ ndũgacirithio na marĩa ũtarĩ waigua, ndũgacirithio na marĩa ũtarĩ waria, no nĩ marĩa wanaria makoima kanua-inĩ gaku. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Menyagĩrĩra mũno. Ngai akĩarĩria Musa akĩmwĩra, ĩra andũ aya akwa mamenyagĩrĩra maũndũ macio mũno, na mamamenyagĩrĩre ngoro-inĩ ciao na matũũre mamamenyereire. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũndũ ũrĩa warĩtie na kanua gaku rĩ, ũmenyerera mũno, ũkĩruta kĩndũ gĩa kũrutwo na kwĩyendera o ta ũrĩa werĩire Jehova Ngai waku na kanua gaku atĩ nĩ ũkaruta. Amen. We wanaria, nĩngeka ũndũ mũna, ũguo wanaria nĩ ũtũrĩte mbere ya Ngai
akorwo ni uhingitie Ngai tu arokurathima. Undu ungi ni ati wona wahingia muhitwa uria wanehita na wanerera Ngai uthiaga thiini wa kirathimo kingi, uthiaga thiini wa kirathi kingi, tondu Ngai ni ona mundu wake mwihokeku, Ngai ni ona mundu wake urenda gutwarana nake. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Hindi mu Isiraeli ni merirwo matungatire Ngai, na hindi ria Isiraeli merirwo matungatire Ngai, makira Ngai tutingihota gutungatira Ngai kuona tuturite thiini wa bururi wa ugeni. Makiria mungi mabururi na ugeni neto wa gutungatira Ngai. Ngai akiruta wira uria wothe arutire nigetha marute bururi-ini wa ukombo, nigetha makinyie bururi wao. Na nikiugire ngimuruta bururi wa Misiri, ngimwambatia bururi wa Kanani, nigetha ngerie ngoro cianyu kana ni mwendungatagira kana aca. Tondu merirwo tainirai Jehova, tatungatirai Ngai. Makiwa tugutungata Ngai atia twi bururi-ini wa ugeni. Ngai agiuka akiona andu aingi matwara bururi wao, andu ani makandungatira. Andu aingi matwara bururi wina thayu ni makandungatira. Babuloni ire orutitwo, Babuloni ire warutirwo hindi ya kombo, tondu muturire ni tokoragwo gayanitio. Kwi hindi mundu akoragwo muturire-ini na tahitukiira hau no wega, na ria tukihitukiira hau ni Ngai arogocwo. Kwi hindi muturire ikaraga ta wi Babulon, ugaikara ati ona wagaria gwika ati andu rahota. Babuloni mundu ariaga kiria kironeka no ndariaga kiria arenda. Hau nyitaga mundu wa Ngai, tondu kwi hindi wariaga kiria kironeka no ti kiria urenda. No Ngai ni akurutita Babuloni iyo kienda kiu kia mathina, kundu ku bururi ucio wa mathina, bururi ucio wa gwikara ta wi mutahu. Undu wendaga gwika ndungihota, undu wendaga gukinyanira naguo ndungihota. Ngai agakuruta na agaguthengia, agakurehe thiini wa Kanani. Kanani iyo riu uri riu, haleluya. Kanani iyo uikarite riu, Kanani iyo rathie riu, riu wi Kanani. We none ati Israeli marutirwo kuria, na we nduraririkana gwe kundu urutitwo yakiri Babuloni. No Ngai agikuruta, no Ngai ni ataire kuona atiriri wi Kanani ri ni igongona riri kuraruta. Na rikio ngirora thiini wa Israeli rugendo rwa ciana cia Israeli, kiria maheirwo ni uria mageka marikia gukinya bururi wao. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Uria mageka marikia gukinya bururi uria wao kiumbe, uria magaturaga na magicoka magitaririo thiini wa ibuku ria Alawii magongona uria makarutagira Jehova Ngai wa magongona, no ria magatura membere ya Ngai, no ria magatura matungataga Ngai. O mothe ni wiorerwo tondu ni urutitwo Babuloni, na ria matarutitwo mario Babuloni ni muroka kurutwo tondu Ngai ni arutanaga ndina hinya na ndina uira wa kuga ati Jehova Ngai ni arutanaga Babuloni ya matuko maya, tondu aria mari Misiri ya matuko macio kana mari Babuloni ya matuko macio kana mari bururi wa Misiri wa matuko macio, bururi wonekaga, bururi wetikaga na ritwa. No Ngai agiuka akimaruta kuona hinya wake, Ngai akimaruta kuona na gicokagia guoko gwake. Ona we ukirutitwo mundu wa Ngai, haleluya. Tero cio muriganitie niguo ndutitwo, thengio ni urathika, amen. Ni urutitwo mundu wa Ngai, no ni atiriri Ngai ni etagirira maundu maria wanaria na kanua gaku, maundu maria wanehita, maundu maria wanauga Ngai ungikanjikira undu muna. Toto nakorwo mathina-ini maingi, wanakorwo ni andu noko wanekirwo harambi, ukahotwo ni uria andu mokire, mukahotwo aroguo ndu uria makunyitiriire ma, ukahotwo kaigwa nginya maithori maroneka, tondu kuri maithori makuhotwo ni Ngai, kana maithori ma gikeno, kana maithori makuona uhotani wa Ngai, kana wi thiini wa igongona ukona uria andu makunyitiriire mukahotwo kera Ngai na nie mwathani, tondu wa andu aya othe mwathani uguo mokite na nie ngwikona na nie ndikagona. Ngai arotuteithia. Tani tutengere thiini wa ibuku ria Ayubu turario uhoro wa mwihitwa, na hau niho twanjiriria uhoro wa mwihitwa. Kiugo giothe ukehita, undu wothe ukaria na kanua gaku umenyagirire mundu wa Ngai, nake Ngai tu ni agukurathima. Ayubu ni 22, chapter 22, turutie verse 21. Ayubu turutie verse chapter 22. Twanjiririe verse 21. Kio ke Ngai kiraiga atiriri nigetha tuhiahiwe takimenyithanie na Ngai, ugicoke guikara na thayu. We takimenyithanie na Ngai, ni wendete thayu, ni ucaragia thayu, ni ucaragia uhotani, no muthenya wa umuthiri ta wimenyithanie na Ngai nigetha ugicoke guikara na thayu. Ni wendete thayu, wikara manene muno thiaga nigetha wone thayu, nigetha wone uhotani, no hitho nino ta wimenyithanie na Ngai niguo kiugo thiini wa Ayubu
Yora juria to no ndona message gikinya haha 22 twarutia muraini wa 21 takemenyithania na Ngai ugicoke guikara na thayu njira iyo noyo ya gukurehera maundu mega. Amen. We menyithania na Ngai, we muthuri uyu, we mutumia uyu, we mwanaki uyu, we muiritu uyu, we family no, we haria hothe urathikiriria ino hitho ya kugia na thayu. We menyithania na Ngai, we menyithania na Ngai ugicoka guikara na thayu njira iyo noyo ya gukurehera maundu mega. Micini yagite maundu mega, micini igite bana, micini igite githagathago, family ni cithukanite, matura ni mathukanite, bururi ni uthukanite ni tondu wa kwaga kumenya Ngai. Tondu wamenyana na Ngai niguo gukurehagira thayu na nikuo gukurehaga maundu mega. Ngai arotuteithia. We caria thayu, we menyana na Ngai, ni menyane na Ngai, we menyane na Ngai, nigetha thayu ucio caragia ri ndukoneka tondu wa mbia ciaku. Haha hatiri handu haragwetwo mbia, haha hatiri handu haragwetwo thina, haragwetwo kumenyana na Ngai nigetha wone thayu. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Njira iyo nayo ri no ya gukurehera maundu mega. Uguo iyo noyo njira iria ingituma ugie na maundu mega. Muraini wa 22 ukaiga atiriri ta etekera kirira gia kuma kanua gake ukeiga ciugo ciake ngoro-ini yaku. Amen. Tetekera kirira giki giaku ndukone nie Paulo no ona Jehova Ngai. Tetekera kirira kiu gia kuma kanua-ini gake niki no etekera ciugo icio cia kanua gake nigetha ciugo ciake na tetekera kiria kiumaga kanua-ini gake ukeiga ciugo ciake ngoro-ini yaku. Ego iga marakara ngoro-ini thengia marakara mundu ndungata kuiga marakara, ndungata kuiga uturite okuwite, ndungata kuiga ngoro-ini uwakurakaririe uwatumire maundu mothe wona tarimo matari wa guthukiria maundu uturite mukuwite. Ndwekuwa ucio no kuwe Mwathani, ndwekuwa ucio no kuwe ciugo cia Mwathani. Itikira kudelete thimu ici tukoragwo nacio. Kwi maundu turoragwo tukona maru reke tudelete. Hallelujah. Oh mothe kiugo kia Ngai reke gigukinyirire. Anjiriria kudelete maundu maria matari makuguna, matari maguteithia ngoro-ini yaku. Marakara ma waturoigite anjia kudelete, no radelete, anjia kudelete ngoro-ini yaku, anjia guthengia nigetha oh mothe kiugo kia Ngai kiragukinyirira. Wanjie kuyoera kiugo ukiige ngoro-ini yaku tondu kiugo nikio gitwikene riu twamenya kiugo nikio kina thayu. Kumenyana na Ngai nikuo kwina thayu, kumenyana na Ngai nikuo gutuma wone maundu mega. Na gutire mundu tendaga maundu mega. Amen. Ginya hau tukinyete ndukuga amen. Oh, thank you. Ngai amurathime na mwikega. Tikora die na uru. No ne wega ngamenya ati die studio de wiki ona we hagure ni turakinyitanira. Tetekera kiria gekuma kanwa-ini gake ukeiga ciugo ciake ngoro-ini yaku. Muraini ucio ngukaiga atiriri wacokerera mwene hinyari ni gwakika uriakika. Amen. Hamuhitwa turathia ho muhitwa na no kwa muhitwa waku na Ngai, muhitwa waku no honokio, muhitwa waku ndigwa na rwanda ndwari ukona tari guthira kanjia kuga ri Mwathani. Hallelujah. Jehova Ngai o maundu macio wigire Jehova ni ariho na nikia kuhonirie tondu ni Ngai wa ihinda ringi. No ni atiriri wacokerera mwene hinyari ni gwakika uriakikaga. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Wacokerera mwene hinya mundu wa Ngai hatiri undu ungi ni gwakika uriakika. Ni ukwenda gwakika cokerera ucio mwene hinya, cokerera mwene ucio mwene gwakana, cokerera mwene thayu, cokerera mwene muoyo, cokerera mwene gutura, cokerera mwene kirathimo, cokerera mwene uhotani o muthi na ngoro yaku. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Wacokerera mwene hinyari ni gwakika uriakikaga. Wagitikira guthengia ugenyo kuraya na hema ciaku. Hema niki? Hema ni mwiri no. Mwiri ni hema na neo tutura thiini wayo na nikinya hindi kaburu
nä ambåragwo no wathengia å genywo hema-inä yaku yani ngoro-inä yaku mũtũrĩre-inĩ waku mweciria-inĩ maku ũthengia ũgenywo kume haleluya na wagĩtĩkĩra gũthengia ũgenywo kũraya na hema ciaku ningĩ mũthithũ waku wa ũtonga ũrekie thĩ tĩri-inĩ thahabu ĩrĩa ya Ofiri ũmĩrekie ngomongo-inĩ cia rũĩ-inĩ uguo nĩ takuga maũndũ marĩa mothe wĩnyitagĩra niĩ ndĩ buroti ciakwa niĩ ndĩ ngari ciakwa reke macio makorwo nĩ makerĩ tondũ ngoro yaku rĩu gũthiĩ na mbere nĩ aigua kũnyita kĩndũ kĩngĩ nĩ aigua kũnyita ũndũ ũngĩ na nĩ kiugo kĩa Ngai arĩ kĩo mwene thayũ nĩ igana atĩa mena maburoti no matirĩ na thayũ nĩ igana atĩa mena maũndũ manene no matirĩ na thayũ ũyũ thayũ harĩa wonekaga na hatirĩ njĩra ĩngĩ rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo nake mwene hinya nĩwe ũgũgĩtuĩka mũthithũ waku amen mwene hinya Ngai mwene hinya nĩ Ngai atuĩke mũthithũ waku yani nona wena mũthithũ wa mwanya wena mũthithũ wĩigĩire na nĩ mũthithũ wa Ngai mwene hinya atuĩke betha harĩ we wabatara nĩ betha ũyũ Ngai atuĩke betha harĩ we ũguo ũkĩbatara betha ũgeraga kwĩ Ngai ti hinya wa guoko gwaku ti kũroka gũthũkũma tene kũrĩ ũngĩendire gũroka gũthũkũma tene aimwo hinya wa kũroka mwĩrĩ wagĩa na thĩna ona akĩendaga kwarema rĩu gĩtanda-inĩ no nĩ atĩrĩrĩ gatagatĩ gaku na betha yaku reke hakorwo nĩ Ngai amen gũkirĩte kirĩru kĩo nĩkĩo kĩrathamaka tondũ wa Ngai ti niĩ no nĩ hinya wa Ngai betha yaku ũmĩiga harĩ betha ũmĩiga harĩ we ĩrĩ takĩnjokere kĩu nake mwene hinya nĩwe ũgũtuĩka mũthithũ waku atuĩke ta betha harĩ we ĩrĩa ĩ bata amu mwene hinya hĩndĩ ĩyo nĩ kũmwĩkenera ũrĩ mwĩkenagĩra ugatira uthio ugakirora Ngai yani maundu mothe tondu mwi ngwataniro ugatira uthio ukarora Jehova Ngai nake Ngai agakorwo hamwe nawe kuhoya uri muhoyaga nake agakĩigua wani wa muhoya undu wothe Jehova Ngai njikira undu uyu mwathani hotanira thiini wa undu uyu nake Jehova Ngai ni gukariukaga akahingia na agakũigua kĩo gĩathiĩ na mbere koiga atĩrĩrĩ haya nawe ũgagĩcoka kũhingia mĩhĩtwa yaku amen mwathani arogocwo nawe ũgagĩcoka kũhingia mĩhĩtwa yaku Ngai tu arokũrathima na Ngai tu arogwĩka wega nĩ tondũ nĩ ihinda rĩega andũ a Ngai rĩa kũmenyerera ngwatanĩro yaku na Ngai na kũhingia mĩhĩtwa yaku na Ngai mahinda makwa na ngwendete nĩ marathiĩ matirũkĩte na ũmũthĩ nĩ kwaragĩra wiki ĩno yothe tũkorwo tũkĩruta ũhoro wa mwĩhĩtwa na harĩa tũkinyanĩtie na mĩhĩtwa reke nyambe nyingĩre mwena wa message tu hanini Ngai tu arogocwo thengiũ nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri mũtũmĩte nyingĩ Ngai amũrathime na mwĩke wega mũthoni Wairimu Hiram ũranjĩra tũthiĩ na mbere kũhoera bũrũri wa Kenya thengiũ mũthoni Wairimu wa Hiram ũranjĩra tũthiĩ na mbere kũhoera bũrũri witũ wa Kenya na kũthaithanĩrĩra na tũgĩthiĩ na mbere kũmenyerera nginya mĩhĩtwa itũ na Ngai Morning Bishop nĩ wa Kabui kĩriganĩro nĩ ũgwati tũragiai kĩririkano nĩ wageithio nĩ njerũ Ngai aromũrathima na mwĩke wega wa Kabui aratũririkania atĩ kĩriganĩro gĩkoragwo kĩrĩ ũgwati tũtũrie kĩririkano na nĩ macigo icio nĩcio ciaragwo nĩ Isiraeli na tũgũthiĩ na mbere gũcihutia na gũciaria atĩ kĩriganĩro hĩndĩ ĩrĩa marutagwo bũrũri wa Misiri mathiaga makeragwo mũtikanariganĩrwo nĩ kũrĩa Jehova Ngai wanyu amũruta na guoko gwake maũndũ maingĩ tũgũthiĩ tũkĩrutaga thengi wa Kabui Ngai arokũrathima ngeithĩria aciothe marangeithia niĩ mũtungatĩri mwathani agocwo Bishop ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ gũtũmenyerera na gũtũhe mũthenya mwerũ Jehova arondeithia kũhingia mĩhĩtwa yakwa ngeithĩria mam na dad na nĩũmendete mũno Mr. and Mrs. Harun Njoroge Menyahururu Karai gwa Kũng'ũ nĩ Kezia wa Njũgũna kana mama Morini Ngai arokũrathima na gwĩka wega mama Morini wega wa Ngai hamwe na ithuĩ ũmũthĩ wahutia harĩa ho mũhunjia thengiũ wa Faith Ngai akũrathime atĩ ũmũthĩ ndahutia harĩa ho mwĩhĩtwa nĩ ũninĩte andũ aingĩ mwĩhĩtwa nĩ ũninĩte nginya mĩciĩ mĩingĩ nĩguo wa Faith aroiga Ngai arotũteithia kũhingia mĩhĩtwa ũguo noguo ndehĩtire
good day, Bishop. Ngai arokurathima wa faith na ngai toro gwika wega na rokeria kuhe ngoro yaku thai. Praise God, Bishop. Thank you for reminding us to delete that which does not please God. Praise God. Hallelujah. Blessed day ne ani wina rumoro gaito arokurathima na ni thengio ni tondu wenyu muratwirorera mufururi wa America na mukenagio ni tabarira ya kigo kia umuthi ithe wangu na bari ya githara mukuria Topeka Kansas na mama Maraika na muratwira ati messages yanyu ndiracinyita ni mukenagio ni tabarira ino ya kigo kia umuthi na agi maratwirorera mekuria fururi wa Finland urajira witagwo Ruthu na ndoige marero ya memba fururi manaja dominisha nyino ndiraciona gawitu aramurathima gawitu aramwika wega tukiririkana mihitwa ya mwehitire hau mwikarite ugo muracuthiriria ugo murerorera rekai mwamukire wega wa Ngai rekai mwamukire hinyongi na riothe maratwirira nginya me fururi wa naja mwendete Njata TV utheri wa ruriri gawitu aramurathima gawitu aramwika wega mugituhoyagira Njata nigetha tabarira citu ciothe ciukae na maundu ma kuguna mio mingi maundu ma kuguna ngoro nyingi maundu makumireria ngoro nyingi na to thiini wa bururi uyu nginya bururi uria ugoka na ritwa ria Ngai rirogocwo hakiri uguo ndumirine nyingi andu a Ngai no kuga Ngai tu aramurathima tondu mathaa makwa ni mathiete makunderete umuthi twanjiriria uhoro wa mwihitwa Fujo ni wanyandika message yaku ni ndirona urajira riu Ngai nyagituteithia kumenyerera mihitwa Ngai arokurathima wikuria kirere na gwike wega naguo uhoro wa mwihitwa urwambiriria kuruta wira ngoro-ini citu andu a Eldoret Ngai amurathime andu a Nanyuki andu a Mombasa Ngai amurathime na mwike wega ndumiriri ne nyingi no wega wa Ngai urogia hamwe na ithui ndirenda tuhoe nigetha wiki no tugithie na mbere kwirita uhoro wa maundu maria twaritie na tunua twitu na tutire twahingia we wanjia kwiuria ene ate nie ndoigite ene ndahitete mwihitwa ohonokio na ndathukirie ene ndahitete mwihitwa wohiki na ni nyona ni wathukanire ene ndahitete mwihitwa Ngai andathima ni ngeka undu muna mihitwa yothe wanehita umuthi mihingie nigetha wone thayu na mucoke gutwarana hamwe na Ngai ni kuhoya turenda kuhoya o hamwe tukihoyagira bururi witu toguo ndamuriri iroka ati tuhore bururi witu rekei tuhoye itikira kunyitania hamwe nani na ni kuri maundu megwikika kuhitukira gwitikia Baba thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu ni twagucokeria ngatho na ni twakwira ni wega muthamaki mwega na muigwatha ni kuri hindi twaririe tukenete tukiuga waturuta thina-ini ni tugeka undu muna ni kuri hindi twaririe twina ruo twi mirimu-ini tukiuga watuhonia ni tugagutungatagira Mwathani tugakinyaga kanitha-ini waku tene tugagutungatira tutari undu twetigiirie no ni tuthiaga ni tondu wa umundu no ria muru tukahana ta twahuthia tukahana ta twariganirwo tukahana ta twagia na thiaya ukoneka uri wehia maitho-ini maku no muthenya wa umuthi guthie na mbere Jehova Ngai mwene tha Jehova Ngai mwene ithui Jehova Ngai mwene iguru Jehova Ngai mwene thi Jehova Ngai mwene muoyo Jehova Ngai unyitete muthenya wa muthia na wi moko-ini maku ni twagutia Ngai utwiguragiria nigetha twithondeke mbere ya muthenya wa cira utanakinya thengio ni tondu twi muoyo Jehova aria makuite matire ihinda ria kuigua aria makuite matire na ihinda ria kwigaruruka aria Jehova makuite matire na ihinda ringi ria gwithondeka no ithuĩ twi muoyo Jehova Ngai o haria hothe mundu araiguira kiugo giki ni kuri na ihinda ringi ria gugucokerera wewe Ngai angi ni twehitire mihitwa ya uhonokio indi anakinya handu ikahana ta irathukio ni uria muru umuthi ni twahoya kwarahuka umuthi ni twahoya kumimenyerera umuthi ni twahoya kumirumbuia umuthi ni twahoya Jehova Ngai tuhotithie muthamaki wa thana wa thayu turia wanahotithia Jehova Ngai andu aku Mwathani riu tuhotithie uyu na ngoro yake wa gucokerera uyu wakwira riu Ngai njikira undu ni maundu maitu manathuka no tiwe wanathukia ni ithuĩ twathukirie na tuturaga tuonaga ngoma tuturaga tuonaga shaitani no kwende twanathukia ithuĩ enyewe na undu twagire na mundu akiaga kuhingia ugituika ni thire ugituika ni wihia maitho-ini maku Ngai Jehova Ngai we uturaga muoyo turekere Mwathani turekere Jehova Ngai mutura muoyo turekere muthamaki wa thana wa thayu tutire na Ngai ungi tugucoka hariwe nikio twacoka hariwe mutura muoyo we watumire tuciarike na tukorwo twi muoyo twaciaranirwo na ngene makomire
maitha maitũ nĩ makomire na angĩ me muoyo no nĩ atĩ nĩ ũtũtigĩirie ũmũthĩ tu nĩgetha tũigue kiugo gĩkĩ. Jehova Ngai teithia ongoro ũhoro wa gũgũcokerera ongoro harĩa mwĩhĩtwa ũrathiaga ũrĩire ũmũthĩ tũcokererie na hinya na ũhoti wa rĩtwa rĩaku. Weka ũguo Jehova Ngai mũtũra muoyo, tũrahera mehia ma bũrũri ũyũ, tũrekere Jehova Ngai mũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Na watũrekera Jehova Ngai, ĩtĩkĩra bũrũri witũ kũgĩa na thayũ, ĩtĩkĩra kũgĩa na ũhotani, ĩtĩkĩra kũgĩa na ũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Ũyũ wathikĩrĩria wareka matũ make maigue kiugo gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ, Jehova, tondũ wĩna mũbango mwega, wĩna ũndũ ũrenda igũrũ rĩake, wĩna mũbango mwega, nĩamũkĩre kiugo gĩkĩ nĩkĩmũgune rĩu na rũciũ na matukũ megũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Aya warahũra tene Mwathani, aya maratũthikĩria me mabũrũri ma kũraihu, Amerika na kũrĩa kũngĩ, rũcinĩ rwa ũmũthĩ twaria kĩrathimo, twaria wega waku, twaria thayũ, twaria ũhotani, twaria ũtoria, twaria kũhota kũhingia mĩhĩtwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Kũrĩ mathira bũrũri wa kũraihu makiuge atũtwara nĩtũkanyitĩrĩra nyũmba itũ, nĩtũkanyitĩrĩra ciana citũ, nĩtũkanyitĩrĩra, no rĩu nĩ gwakinyĩra handũ gũkĩhana ta kwahũtha na nĩ ingĩ manehĩta. Jehova Ngai mũtũra muoyo, marekere na kumanagia na rĩu hotithia andũ aku tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno. Rathima kiugo kĩa mwĩhĩtwa, ĩtĩkĩra kĩgĩe rũrĩmĩ-inĩ rwakwa, ĩtĩkĩra kĩgĩe matũ-inĩ ma mũthikĩrĩria na gĩtũcenjie, gĩtũkuhakuhĩrĩrie na gĩtũgokie kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Ndahoera bũrũri wothe thayũ, kaunti ciothe thayũ, mũthamaki mabarabara mothe thayũ, macukuru thayũ, naguo roho wa mĩaki ũhinge thĩinĩ wa bũrũri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Thiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ, wega waku reke ũtũigane, tabarĩra ciothe ikũrũmĩrĩra Mwathani korwo hamwe nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Nĩ wega nĩ tondũ wa Njata TV, nĩ wega nĩ tondũ wa Njata FM na arĩa othe tũrutaga wĩra hamwe nao, wega na ũtugi waku irotũikaria, irotũmenyerera, urotũma twĩtĩkĩrĩke gũkũ na kũraihu. Wata director witũ mũthamaki wa thayũ, ũrorathima na family yake Jehova, wega waku nĩ ũtũigane maũndũ-inĩ mothe, na tondũ we nĩwe mwene thayũ, tũhe thayũ na njĩra ciothe, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ngai tu aromũrathima na Ngai tu aromwĩka wega. Tabarĩra nĩ kiugo kĩa ũmũthĩ, nĩngetwo Bishop Paul, ũngĩenda twaranie naye kiugo ro gĩothe kĩa Ngai 0721 57 88 87. Ngiuga naruo rũĩ rwa kĩrathimo rũroiyũrĩrĩra rũkũrũkĩre ngoro-inĩ yaku, rũcoke rũgũthererie nginya harĩa kĩrathimo gĩaku kĩrĩ. Rekei tuge naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendo wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Mũthenya mwega na wa thayũ, tũcemanie hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya ũgĩ nĩ ũmenyo twĩna Bishop wa Rũkemi. Ngai amũrathime, thayũ wa Ngai.